Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũrathura ũmenya nũ ũrathura, tondũ andũ aingĩ matimenyete until now. Tũtigĩtie thikũ ngwĩciria 40 kĩndũ, na nginyagia ndagĩka ĩno andũ matirĩ maramenya mũndũ ũrĩa arathura. Na tondũ wahota gũkorwo wĩ kũta Nairobi na ũgathurana Naikuru, wĩ Nairobi ũgathurana Meru kana Murang'a kana kũrĩa kũngĩ. Rĩu twĩ haha nĩgetha ũmenye nũ ũcio ũrathura kuma kaunti-inĩ yaku, wondi ĩyo, gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge, na ona mbunge ya senate ũgatwara ũ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Nũ Ũrathura tũkona mũheshimiwa kuma kũrĩa Naikuru, na ndĩraria ũhoro wa engineer, etagwo Engineer Crispus. Na one nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ role ararũgama gĩturwa kĩa senator. Koguo rĩ, nĩ tũkwamba kũmenya nũ ũyũ tũratwara senate. Haya, gĩturwa kĩu rĩ, wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ? Tũtigatware mũndũ atũre kũrĩa cũngĩ, tondũ ndĩronire kũrĩa angĩ matarĩ maria kũrĩa senate na nginya ona kũrĩa bunge, ũgakoraga oka kũhoya kura no ndangĩkwĩra kaũndũ gothe aragwetire kũrĩa, ndangĩkwĩra kaũndũ arachipire in gũtetera kaũntĩ yaku. Can you imagine atĩ ũraingĩria mũndũ ningĩ nĩ senator, agathiĩ arĩage tũbeca no ndarĩ kĩndũ agoka kũrora kaunti-inĩ yaku, ndagoka kũrora mũhũthĩrĩre wa mbeca, ndakamũrĩka ngavana amuorothe amwĩre, "We ndĩrona ũrĩa ũreka kaunti yakwa," na akĩrĩ na mahinya kũrĩa senate. Koguo macio mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩrora na gĩthomo kĩa arĩa tũrathura. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na ũgakora rĩngĩ mũndũ ũrĩa wekĩra hau ndarĩ na gathomo no nĩigĩte nako, koguo maũndũ marĩa angĩthiĩ gũcirĩra kũrĩa matingĩmũteithia ona hanini. No ndĩrehoka engineer, ndũngĩgĩtwo engineer ũtarĩ mũthomu, koguo tũgũkorwo tũkĩmũmenya makĩria. My brother, Thank you Engineer mũno. Crispus, Thank you mũno. karibu sana gũkũ gwa Barũthi. Nĩ ngenete mũno gũkorwo ndĩ haha. Na nĩ wega ũguo wauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenye andũ arĩa maramatongoria na andũ arĩa maracagũra. Nĩguo. Nĩ muona kahinda gatarĩ karaihu nĩ tũrakoretwo na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, na nĩ tũĩ atũire atwĩrĩte nĩ athiĩte university na akarĩkia, no gũkinya hĩndĩ ya gwĩtio maratathi, aranjia gũkorwo nĩ araremaremwo kũrehe maratathi. Na ndaramenya towe wiki. Nĩ aingĩ. Na marĩa araruta rĩ, mena doubt. Ũragĩka mathabu ũkona mũndũ ũkathomete na mĩaka 30. Ta njĩra kuo nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno kũhe kamweke ga gũka haha. Ningĩenda kuoya kahinda ga kũgeithia andũ a Naikuru, ndĩmere ni njĩtagwo Crispus Wathimba, engineer Wathimba, na ti engineer ya kwĩigĩrĩra, ĩrĩa ya gwetha kura, no ni nĩ thomete. Ndathomeire gũkũ Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Ĩyo nĩ mwaka wa 2000 to 2005. Ngĩheo degree yakwa ya civil engineering, second class upper. Na mĩaka 17 nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa engineering gũkũ Kenya na mabũrũri ma nja. Nĩ thiĩte kũrĩa Uganda, nĩkuo ndarutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno, hakuhĩ mĩaka 10, na bũrũri wa South Sudan, Congo, Rwanda, Tanzania, mabũrũri mau mothe nĩ ndutĩte wĩra wa mĩako. But kahinda gatarĩ karaihu kuma 2014 ndacokire Kenya na nĩ ngĩanjia kambuni yakwa ya mĩako ĩrĩa ĩkoragwo ĩingĩrĩire mũno mĩako ya gwaka petrol station na mafactory. Ĩyo nĩyo area ngoragwo nyingĩrĩte mũno. No niĩ ndaciarirwo kũrĩa Gacura. Hau niho hena bata mũno, tondũ ũrakora mũndũ arauga ũgathiĩ kũrũgama Mombatha na akoiga nĩ ta cũcũ wao, kĩhumo gĩa cũcũ wao nĩkuo. Niĩ njiarĩirwo Gacura, harĩa hetagwo Kagoto. Na ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Moi Primary kũrĩa Naikuru. Ũngĩthiĩ harĩa showground ya Nakuru, hena cukuru ĩ hau ĩtagwo Moi Primary. Ĩyo nĩyo ndathomeire. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩthomera high school ĩtagwo Menengai High School, wĩ harĩa Naikuru hena thoko, Wakulima Market nene ya Naikuru, kando yake hena Menengai High School. Kũu nĩkuo thomeire. Ngĩcoka ngĩũka gũkũ Juja thomera degree, no ndirĩ ndĩrarĩkia gũthoma. Nĩ njokete ngongerera masters yakwa ya business administration, ĩrĩa ndathomeire kũrĩa cukuru ĩtagwo East and Southern Africa Institute of Management, na nĩ cukuru ĩthondeketwo nĩ mabũrũri 10 ma Africa gũteithia andũ arĩa marenda gũtuĩka managers gũthoma gĩthomo kĩa business management. Kahinda gaka ndĩrathomera ũhoro wa project management kana construction and engineering Ndũrĩ management. ũrarĩkia mathomo? Niĩ ndĩrarĩkia. Tarĩria rĩrĩ tũtanoima hau ha mathomo, andũ aya mararũgama ta MCA, MP, maybe matiana requirement ĩrĩa ya degree, no mũndũ ũcio nĩ arĩbatara gĩturwa kĩnene, mere macoke cukuru. Ta rĩu nona mũndũ ũgwĩtwo, I'll give you an example, kũrĩa gwitũ Naikuru hena mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mbae, Peter Mbae, ararĩ MCA. Na ona gĩtĩ-inĩ kĩa MCA nĩ ahotire gũ graduate na PhD yake ya area ya peace and conflict management. Koguo ona rĩrĩa aracindirwo kũrĩa nomination ya gĩtĩ kĩa MP Subukia na tigiti ya UDA, we aracokire wĩra-inĩ wake wa consultancy ya peace and conflict management. Koguo nĩ wega mũndũ agĩe na gĩthomo nĩguo gĩtĩ gĩkĩ ona waga gũikara hau mũno rĩ, wĩna kĩndũ gĩa gũcoka gũthiĩ na mbere kũruta. Nĩguo nĩguo. No andũ aingĩ marakorwo atĩrĩrĩ, matirathoma, mageria kũingĩra siasa-inĩ maremwo, maica mao magathũka. Koguo nĩ wega andũ makorwo atĩrĩ, siasa ti atĩ nĩ maica maku mothe. Nĩguo nĩguo. Siasa nĩ kĩndũ gĩtagwo public service, ũka kũhudumia mwananchi wa kawaida nĩguo ũhote kũrũgamia maica make wega. No ti we ũke atĩ ũrũgamie maica maku. No. Okay, twĩna engineer Crispus Wathimba, nĩ ũmwe wa andũ arĩa marakĩrũgama kũrĩa Naikuru gĩturwa kĩa ũseneta, na maybe mheshimiwa akĩmwĩra tũgĩũkĩte ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ na ũhana atĩa rĩ, nĩgetha tũrũthĩrĩrie Naikuru. Thĩna wa Naikuru nĩ kĩ? Mathĩna ma Naikuru nĩ kĩndũ kĩmwe nyina Naikuru nĩ ũhoro wa ũtongoria. Because twĩna kila kĩndũ kaunti maingĩ mangĩenda. Ũkĩanjia kuma Naivasha, twĩna Lake Naivasha, twĩna ũkũria wa mahũa, twĩna kũruta thitima ya geothermal. Ũcoke ũingĩre Naikuru taũni yenyewe ĩna industries nyingĩ mũno. Kwĩna economy ĩra thrive, mathibitarĩ mekuo, ũhoro ũngĩthiĩ ũhĩtũke ũthiĩ kũndũ ta Moro na Elbagon kwĩna ũrĩmi. Ũranyita? Yes. Koguo kaunti yenyewe in terms of economic activities nĩ nyingĩ mũno. Ona pati nene ya Naivasha nĩ ũrĩmi. Nĩ Nĩ ũndũ wa ũrĩmi. mahũa. Yes. Oya, koguo in terms of economy ya Naikuru rĩ, nĩ nene. Na nĩkĩo ũrona atĩ 5% kana makĩria ma 5% ya economy ya Kenya yumĩte Naikuru. Naikuru. Meaning rĩ, andũ arĩa me Naikuru rĩ, ona mangĩaga opportunities, maraga tondũ ũtongoria ũrĩa wĩ kũu ndũrahota kũmateithia kuona gũkorwo na woneki ũcio. Koguo no nginya tũ fix ũhoro wa ũtongoria. Because kĩrĩa ndauga ũtongoria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũngĩrora kuma 2013 rĩrĩa county government cianjirie, tũgĩkorwo na county government ya mbere ya Naikuru yatongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua, ũrĩa nĩ state house comptroller today. Marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Senator James na several MPs na ma MCAs. Ũgakora mũndũ ũgwĩtwo James kĩndũ kĩatũmire ainũke 2017 erirwo atĩ we wacagũrwo gĩtĩ kĩa senator rĩ, no kũndũ watuĩkire absentee, nduonekanire. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua erirwo atĩrĩrĩ, we ũreciria atĩ ũrĩa ũranagi administration ya thirikari nĩguo ũrarani gĩtĩ kĩa governor. Governor. Koguo rĩ, tũgakorwo atĩrĩrĩ, atongoria tũratwara kũrĩa rĩ, matira match expectation itũ. Nĩguo. Maũndũ marĩa tũretĩkĩra, twĩtĩkĩrire matũrehere rĩ, na ũrĩa o mareciria maguo nĩ gwĩka wĩra ũcio rĩ, nĩ Tofauti. tofauti. Nĩ twaingĩra haha ha 2017, twekĩra mũndũ gwĩtwo Lee Kinyanjui na twekĩra mũndũ gwĩtwo Susan Kihika. Susan wa Karura Kihika. Yes, Susan naye nake handũ ha kũnyitana na gavana ũrĩa macagũrwo na kĩama kĩmwe kĩa Jubilee rĩ, nĩ manjia makĩũranwo, makĩũranwo biũ nĩ haro, makĩgĩa na mũgayũkano ũtangĩhota Kabisa, kũnjĩra kabisa. ũndũ. Atĩ ona rĩrĩa twendaga gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo city ya Naikuru, Susan we nĩ areganaga na ũhoro ũcio, na city ĩyo nĩyo arenda atuĩke gavana wayo. Siasa. Siasa, ũtongoria, leadership. Tũtige gwĩtĩra gũtũmĩra rĩtwa siasa. No, nĩ leadership. Tondũ nĩ waheo gĩtĩ kĩu rĩ, what are you doing as a leader? Koguo no tuge politics nĩ ĩra affect leadership. Yes. Gũcagũra weak leaders magatũma politics ĩtuĩke njũru. No tareke ngurie, leaders ya tukimacagũra makorwo me very powerful, mũndũ ũcio akorwo na Makoragwo na cioneki. ciugo njega mũno, mũtiendaga kũma interrogate, mũtiendaga kũmoria ciũria nditũ. Ũngĩmamenya atĩa mheshimiwa? Mwagu nĩ kũmoria ciũria nditũ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ aya mũmoragia mũkamaiga mũkamũria atĩrĩ, we rĩ, nĩkĩ ũrenda? Ũngĩũria most of the voters, macagũraga na oh, tondũ thaa ici nĩ thuti rĩ, reke tũcagũre thuti. 2013 twacagũre TNA thuti Naikuru. 2017 yarĩ Jubilee. Kahinda gaka mũrege, cagũra mũndũ. Cagũra mũndũ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, wetha na kĩama kana ndarĩ na kĩama, at the end of the day nĩwe ũgathiĩ kũrĩa bunge arute wĩra ũrĩa mũmũtũmĩte. Koguo kaũndũ gaka ka ũthuti tũkeherie completely. Completely. Tũcagũre mũtongoria. Completely mũtongoria. Ta ici rĩ, Azimio ĩrehota kwĩyendia Central Kenya, no ti ũndũ wa kĩama, tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua. Ti kĩama kĩrahota kũmateithia maingĩre Mount Kenya. Nĩkĩo Nĩ nginya mũndũ. Poster makĩremwo nĩ gwĩkĩra. Yes, nĩ mũndũ. The president wa candidate wao. No makahũthĩra Martha as the main subject. Na kĩama kĩa Martha nĩ na Na Kenya. Kenya. No matirona, matirahutia kĩama kĩa na Na ithuĩ ona Kenya. gĩtiragwetwo. Yes, maragweta ma Martha. Yes. Tondũ nĩ ũĩkaine. Yes, tondũ nĩ mũndũ. Rĩu ithuĩ tũturaga andũ nginya tũtaramenya nĩkĩ mangĩka. Exactly. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ rĩ, arĩ na kĩama kĩa DP mĩaka mĩingĩ mũno, no ti kĩama kĩa DP gĩatuĩke president. Na rĩrĩa arathire arehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũpresident rĩ, tũtimũririkanaga na kĩama kĩa NAC kana PNU, mũmũririkanaga ta Ũrĩa Gĩbakĩ, ekire. Mũndũ wathomete kũrĩa Makerere, arĩ na rekondi ĩtarĩ ya bunjo ya gĩthomo. Ũcio economist ũrĩa nginya ũmũthĩ Mũndũ warĩ na rekondi njega mũno e minister wa finance, mũndũ warĩ na rekondi njega e minister wa health na vice president, na mũndũ rĩu arakuire ena rekondi ya gũtuĩka nĩwe warũgamia economy ya Kenya as the architect of the Kenyan economy. Koguo niĩ rĩ, ndĩrarũgama kũrĩa Naikuru as engineer wa Thimba nĩguo nduĩke the architect ya ũtongoria, atĩ ingĩheo gĩtĩ kĩa Senate, nĩ atĩa ingĩtũmĩra gĩtĩ kĩu ku improve ũtongoria witũ wa Naikuru, nĩguo potential ĩrĩa twĩ nayo ĩhote gũteithia kila mũndũ. Haya, wĩ mũikari wa Naikuru na nĩkuo ũrarũgama. Nĩ gwĩciria mũndũ gwĩtwo Susan Wakarura Kehika is a lawyer, she's a lawyer. Nĩ mara mũrutithanĩrie wĩra wao na gavana nĩ ũrateithirie Naikuru kana no ngũĩ theri? Ndũnateithio na hanini. Na nĩ tũkwendwo tũmenye atĩrĩrĩ, beyond mũndũ gũtuĩka lawyer, gũtuĩka engineer, gũtuĩka manager rĩ, hena ũhoro wa personality ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ very important. Atĩ we ũkĩaria rĩ, kana maũndũ ũrĩa ũra conduct biacara yaku rĩ, nĩ ũra preach ũhoro unity, teamwork, because ndũngĩruta wĩra wa senator wĩ wika. Ndũngĩruta wĩra wa ũmbunge wĩ wika, no nginya ũrute na andũ arĩa angĩ. Ningĩ ta rĩu senator nĩ maitho ma county. Koguo tũkuruhanie gũkuonera mathĩna macio. Yes. Na ndũkaingĩre gĩtĩ gĩa Senate wĩna mũbango atĩrĩrĩ, ũgũ frustrate governor nĩguo nawe ũkuoya. No, no tũkĩaria marĩ aingĩ akĩrĩ guo. No. Ningĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrauga atĩ tũtigacagũre andũ acio, tũcagũre andũ atĩrĩrĩ, waingĩra gĩtĩ gĩa Senate, ũrathiĩ kũruta wĩra wa Senate, whether nĩ ũgatuĩka governor kana president, iyo nĩ a consequence of wĩra waku. Koguo ũrie ciũria ũrĩa ũngĩkenda kũrio. Yes. That oversight role. Yes, na tondũ wĩna responsibility ya gũ protect interest ya county yaku rĩ, meaning rĩ, no nginya we na governor hamwe mũkaria ruga ĩmwe, atĩ twauga Naikuru twĩna GDP itũ nene ĩrarehe kĩndũ kĩna, twĩna kura citũ hakuhĩ mirioni 1, tũtikaigananio na mũndũ wa Nyĩrĩ kana mũndũ wa Murang'a. Murang'a kana mũndũ wa Kirinyaga. Tũmenywo ithuĩ tũrĩ andũ a Naikuru. Koguo rĩ, tũkĩnegotiate, tũranegotiate Naikuru county ĩrĩa ĩreka maũndũ 1 2 3 tũrĩ bũrũri mũgima. Wanyita kũkĩra tũraheo rĩ, gĩtikaigananio na mũndũ ũrĩa, na no nginya mwĩta governor na senator na ma MP mũkahota gũikaraga mwe mũkaria ruga ĩmwe, tondũ rĩu mwaria ruga ĩmwe ĩraria ruga ya Naikuru kana ruga ya Murang'a kana ruga ya Kiambu, meaning rĩ, mũkĩnegotiate maũndũ at the national level mũraria ta kĩndũ kĩmwe. Mwoka gũkũ mũciĩ rĩ, no mũ disagree in opinion, no mũtika disagree when taking services kwĩ mwananchi wa kawaida, because Wanjikũ agĩcagũra rĩ, aratik andũ 1 2 3, andũ atandatũ, na ara expect andũ acio atandatũ mamũrehere service, no ndare expect andũ anjie manjie kũhũrana. At the end of her bara ĩyo rĩ, we nĩwe ũraumia the most. Koguo Susan ndanateithia tondũ athire kwanjia kũhũrana. Koguo ndanatuĩria kana ndana perform wĩra nginya wake gũkũma na kũ wĩra ũrĩa kũgitĩra indo cia wĩra ũrĩa county. a perform wa gũteithia mũno, wa gũteithia Ruto na andũ arĩa marĩ na mwena wa Ruto, no ndanateithia andũ a Naikuru. Koguo hakiri citũ cieherere ciama. Tweherere Ciama nĩcio, tondũ tũrĩ ũngĩrora mũndũ ta Susan harĩa mahũkanĩire, makĩhana ta mehera Jubilee, o hau noho role ya oversight ona loyalty yake ĩkĩehera kũrĩ andũ a Naikuru, ĩgĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na Ruto, na ũrĩa wothe Ruto arenda rĩ na UDA rĩ, nĩguo are nareka. Ndarorire atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa kuma Naikuru rĩ, anjagũrire na njĩke atĩa, atĩ tondũ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Senate rĩ, na hena, for example, mwaki ũrĩa ũrauma Naikuru wĩtagwo geothermal. Kambuni ĩno ya KenGen na kambuni iria ingĩ cirathondeka mwaki kũu cirathondeka mabirioni. Birioni ici rĩ, nĩ cigana ciratigwo gũkũ gwitũ Naikuru tũthondeke barabara, tũthondeke thibitarĩ, tũthondeke macukuru, tũteithie ciana citũ cithome, nĩguo thutha wa kwaya mĩaka 5 rĩ, onokorwo ndirĩ na kĩgĩna gĩakwa gĩa thirikari gĩa kũneo ta senator rĩ, thauti yakwa ta senator nĩ yateithia gũcenjia maica ma andũ na njĩra ĩno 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 ĩno. Onokorwo ndinaheo mbeca, nĩ ndatũmĩra resources iria ciĩ gũkũ gwitũ county na thauti yakwa na obici yakwa ya senator gũ push maũndũ mangĩteithia maũndũ andũ a andũ a Naikuru. Naikuru. Take tũke kũrĩ governor ũrĩa thaa ici wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa Naikuru, etagwo mũthuri ti Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui. Yes. Anakorwo nĩ kwa NTSA. Arĩ assistant minister, agĩcoka agĩtuo chairman wa NTSA. Nĩwe wathondekire NTSA ũrĩa Na ĩhana. ngwĩciria oima ngĩhana ta Akĩmira. Haya, tareke tũtue nĩ kuga nĩ mũndũ ũcio ehokeirwo nĩ tondũ nĩonekanaga ena leadership thĩinĩ wake. He kĩndũ tũngĩrahĩra gĩa bata mũno thĩinĩ wa Naikuru tiga chata ĩno ya gũkorwo Naikuru nĩ ĩratuĩkire city? Naikuru, kengwĩre thaa ici, tũngĩthiĩ direction ĩrĩa Lee aramĩtwarĩte, ĩ tũmũhe mwaka ĩngĩ 5, mathĩna ma barabara kũrĩa macinani nĩ megũkorwo mathirĩte, na andũ aingĩ tiga Naikuru peke yake, Narok, Baringo, Nyandarua, marĩthiaga thibitarĩ iria ciĩ Naikuru, tondũ investment iria areka cia healthcare, kwĩna thibitarĩ nene kũrĩa Naivasha, kwĩna thibitarĩ nene kũrĩa Girigiri, kwĩna thibitarĩ nene Naikuru ĩrekwo Moro, Njoro na Bahati, wanyita? Na icio nĩ sub counties iria cithiũrũrũkĩtwo nĩ other counties. Koguo ũkora in terms of healthcare na ũhoro wa barabara, hau nĩ tũkũmũhe kĩndũ. Andũ acio, atongoria othe a Naikuru matũgũithia nakĩo nĩ kũ address ũhoro wa maĩ. Twĩna thĩna wa maĩ mũno. Naikuru nĩ one of the counties ĩrĩa yagaga maĩ. Na no ũrigwo tondũ ngwĩciria mwĩna maria kadhaa. Tũtirĩ na maria, no tũthiũrũrũkĩtwo nĩ andũ mena maĩ, na tena twĩna potential ya kũ harvest maĩ, even underground water. No thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ, maĩ mau mekorwo me very salty. Atĩrĩrĩ, Nakuru rĩtihũthĩkaga ta source? No. Elementaita? Aca. They're salty? All of them are salty. Koguo tũtingĩtũmĩra maĩ mau ma maru Koguo nĩ source ĩrĩkũ ĩngĩhe Naikuru Rĩu maĩ? Source ĩrĩa twĩnayo rĩ, kwĩna potential ya nĩwona county ta Nyandarua, we can work together to harvest maĩ Nyandarua moke mateithie andũ a Naikuru. Twĩna potential ya ku harvest maĩ kũrĩa Kericho. Kwĩna Itare Dam ĩrĩa ya collapse nĩ ũndũ wa corruption, to harvest maĩ kũndũ kũu. Kwĩna twĩna Mau Narok, kwĩna kũndũ tũngĩ improve in terms of water regeneration nĩguo tũhote no maĩ, twĩna thĩna wa maĩ, na no nginya any leader address, onokorwo nĩ kũ drill maĩ kũrĩa thĩ na gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũ reduce salinity ya maĩ mau nĩguo andũ mahote kũnyua. Yes. No na nĩngwendaga gũkũria kana iria rĩu rĩa Naikuru gũtirĩ ũndũ maĩ macio mangĩkwo meherie gacumbĩ kau, onokorwo gatikwehera completely rĩ, makorwo no mahũthĩke onokorwo ti ma ona kũnyua. Ona to nginya tũthima lake, kwenja tu, kũ drill, twĩna maĩ maingĩ kũrĩa thĩ, no thĩna wamo nĩ cumbĩ. Koguo cumbĩ ũcio tũngĩhota kũ manage, kũ reduce kana gũtukania maĩ mau na maĩ mangĩ matheratheru, no tũhote kũ address ũhoro wa maĩ. Ndĩkwenda tũ challenge gĩtĩ kĩu kĩa governor, tondũ wĩra mainly wa senator kũmũrĩka governor na Nĩ kũmũrĩka. kũmwĩra, ethera andũ indo, indo tũngĩciruta na kũna kũna, njũĩ tũkũhutia hau. Tareke tũke kũrĩ resources, indo iria hihi tũngiuga cingĩhe Naikuru mbeca. Ah, ũngĩrora geothermal, ũngĩrora gũkĩrĩ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩgweta. Kwĩna ũrĩmi. Mahũa. Kwĩna ũrĩmi, kwĩna horticulture ya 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 kũruta irio cingĩtwarwo na nja, kwĩna mahũa. Floriculture. Floriculture. Ũciona nĩwe provider mahũa marĩa maingĩ mũno. Tourism nĩ nene mũno Naikuru tondũ twĩna lake ithatũ. Twĩna hakuhĩ national parks ta 3. Twĩna so many. Ona mĩkawa mwĩna mĩingĩ mũno. Mĩingĩ mũno. Ta rĩu kuma Thursday twĩna Safari Rally, World Rally. Look at that. Nwanyita? Koguo twĩna potential mũno ya kũ grow economy ĩyo. What we need to do rĩ, nĩ kuga atĩrĩ, yes, maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ na mbere, but nĩ ũra benefit mũno nĩ national government, tondũ maũndũ maya mothe, revenue ĩrĩa ĩragenerate maũndũ maya rĩ, ĩrathiĩ kũrĩa kwĩ national National government. Government. No ithuĩ ta county rĩ, tũtiraheo kĩgĩna gitũ from these resources directly gũtũteithia kana gũkũria economy. To nginya tũratwara kĩgĩna kĩu kwĩ national government, tũgacoka tũgeterera o rĩrĩa Kakamega na Murang'a marahoya rĩ, na ithuĩ twĩ hau tũkĩhoya. Hakũhoya. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩhoya. Murang'a matirĩ nginya na iria. Yes, tũtiagĩrĩirwo ithuĩ ao makĩhoya, ithuĩ hena kĩgĩna kitũ tũkarwo tũtigĩirwo. Kaunti ta Nairobi, Naikuru na Mombatha na Gĩthumo, tondũ nĩ kaunti cingĩĩhũnia cio Yes, na cienyewe. Ona Kiambu. To ta rĩu Kiambu, onokorwo nĩ tũreheria ũhoro wa ũrĩmi mũno, tũkaingĩra ũhoro wa real estate. Real estate onayo ĩna mbeca. Koguo county government ĩngĩheo kamweke ga kũ collect kĩgĩna gĩa kũigana from that sector, nĩ ĩkwĩrũgamĩrĩra. Andĩ acio na Machakos ica ikuhĩ nĩ Ona kũmũcinda. Machakos, Nĩ ũndũ ona wa Kajiado, matuna ona Kajiado. Yini koguo kwĩna ona Malindi ĩrorete by the way kũmũkinya. Ona Malindi, yes. Koguo kwĩna ona Lamu, kwĩna counties over the next 10 years ciagwo nĩ kwehera among those counties cirahoya, tondũ investment iria cirekwo kũndũ kũu no nginya cikũnjie kuonania kĩndũ gĩtagwo return. Yes. Ah, tukĩrũthĩrĩria kaunti ĩno ya Naikuru rĩ, nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩrũthĩrĩria magavana maya, tondũ wĩna interest na gĩtĩ gĩa senator rĩ, nĩ kuga nĩ ũkoretwo ũkĩmaikia ritho na kũmenya mũndũ ũyũ ingĩingĩra ingĩmũtara atĩa, nĩkũ tũngĩruta mbeca. Nĩ twaria ũhoro wa patio ya indo iria ciĩ kaunti-inĩ. Nĩ harĩ idea ĩngĩ kana kĩũndũ kĩngĩ kĩngiuma na mbeca kĩngĩhũnia kaunti ta ya Naikuru thaa ici nĩ city ĩtige kwĩhoka thirikari nene mĩeherere completely? Kĩndũ tũgwĩka rĩ, na nĩ ũhoro wa collection ya he kũrĩa thirikari ĩgũ nĩ collect, to improve collection tuhoro kwĩna marima maingĩ mũno me kũu. Wanyita? Marima mau no nginya mahunĩkwo. Ona mbeca cia kaunti irorĩra mĩhuko-inĩ ya Yes. andũ. Ũngĩrora rĩrĩa Kibaki aingĩrire thirikari rĩ, twakorektagi bilioni 400. Akĩehera rĩ, nĩ twakorektagi hakuhĩ bilioni 1,100 maigana ũna. Ĩtiguo economy nĩ ya growĩte. How did he do it? Na kũhinga marima na kũ make sure andũ othe matararĩha ucuru rĩ, nĩ manjia ku onboardwo collection. Koguo na kũrĩa county level rĩ, na Naikuru for example, ĩrĩa nĩ economy ĩkũrĩte rĩ, nĩ ũhoro wa kũ improve collection na kũ reduce leakages ya corruption within the system. That is one area. Number two, kũ attract investments, atĩ andũ aingĩ moke rĩu Naikuru kũ invest na tũhote kũ ma collect, kũ collect kuma kũrĩ o. So one way ya niĩ ta senator ingĩteithia rĩ, nĩ kũ make sure sheria iria cirathondekwo rĩ county, whether nĩ county assembly kana national kana senate rĩ, nĩ cirakorwo ciĩ pro business, nĩ cira support ũhoro wa ũrĩmi, nĩ cira support ũhoro wa infrastructure gũthiĩ ikĩongagĩrĩrwo kũrĩa gwitũ Naikuru. As a representative wa county, ngĩaria maũndũ marĩa ndĩraria ũhoro wa Naikuru, nga make sure kĩgĩna gĩkĩgaywo kũrĩa kĩrĩa national government ĩngĩrehe kĩigana ũna gĩgatwarwo kũrĩa Naikuru. Ta rĩu ũhoro ũcio wa maĩ, tũngĩ address ũhoro wa maĩ, no ũkorwo ũgĩikara Naikuru na ũkaruta wĩra kũrĩa kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ rĩu twĩna airport ĩroka, twĩna reri ĩ hau, nĩ hena barabara nene ĩrakwo kuma Rironi nginya Mau Summit. Barabara ĩyo ĩrĩtũmaga ũgathiĩ kuma Nairobi nginya Naikuru city one hour. Ĩtamba ũnjĩre nĩ ndikane mau mau ndĩronire nĩ gerete maĩ mahiũ. Hena nona barabara ĩno ya ĩretwo ya Mau Summit, Rironi Mau Summit. Barabara ĩyo ĩ maita merĩ. Barabara ĩyo kuma Rironi ũgerere Naivasha, Kĩnũngi, Kĩmende, Kĩnũngi, ũikũrũke Naivasha, hena barabara ĩyo marori mageraga kũrĩa kĩanda. Ona barabara ĩyo nĩ ĩkũnenehio. Barabara cierĩ cigĩthiĩ cikorane Naivasha. Ciakinya Naivasha rĩ, cithiĩ nginya Girigiri. Gũkorwo na bypass nĩguo tu avoid kũgeragĩra Naikuru. Na Naikuru gũthondekwo, nona ta express highway nĩ ũrathondekirwo haha, ona Naikuru nĩ gũkorwo nayo. Okay. Yeah. Good. Rĩu we ũrenda gĩturwa gĩa senator wa Naikuru. Yes. Karĩ kĩ gĩkĩ wĩcirĩtie andũ a Naikuru? Niĩ ndaruta wĩra wa county coordinator wa Third Way Alliance, tũkĩendia kĩndũ gĩtagwo Punguza Mizigo rĩ, nĩ ndonire Naikuru nĩ kwenda better leadership, tondũ leadership ĩrĩa twĩ nayo rĩ, Excuse. ndĩra maximize potential itũ. Tutira benefit to the maximum. Na ngĩona tondũ niĩ ndĩna woneki ũcio wa kuona ũrĩa tũngĩrora county as a business, na ũrĩa atĩ tondũ nĩ tũra invest maũndũ maingĩ thirikari-inĩ cia county rĩ, nĩ atĩa cingĩhota gũcokia return of investment. Atĩ for example, ũngĩrora county government cirecivĩte hakuhĩ 3 trillion mĩaka-inĩ 10, 3000 billion kana 3 trillion Kenya shilling nĩcio citwarĩtwo county kuma county government cianjie, no nĩ cigana cianjĩtie kwĩhota kwĩrũgamia? Nĩ nini mũno. Tiguo? Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩ, reke thiĩ kũrĩa Senate, nyanjie kwaria ũhoro wa rĩrĩ, county kũ increase revenue, counties kũhota kwĩrũgamia, counties kũthimwo na rĩrĩ potential ciacio. Oko county nĩ ĩraruta kĩgĩna kĩnene, reke nayo kĩrĩa ĩranengerwo rĩ gĩkorwo gĩ kĩnene. County gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo county revenue boards, atĩ no kwĩna obici ĩrũgamĩire ũhoro wa revenue collection ya county na kũ make sure revenue ndĩnora na nĩ yatũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Ndathi kũrĩa county, in terms of kĩgĩna kĩrĩa kĩranengerwo rĩ, kĩratũmĩka na njĩra ĩrĩkũ? Ngarora ngauga atĩrĩrĩ, barabara kilomita 1 rĩ, onokorwo nĩ twatũmĩra 10 mirioni rĩ, reke mirioni ĩyo yonekane. Tũtikakorwo tũratũmĩra 10 mirioni na thutha wa mĩeri 2 rĩ tuge Mwathiĩ kũhaka igũrũ. Yes. Mũingĩre akarami igũrũ. Nwanyita? Twaka nyũmba rĩ, twaka mathibitarĩ rĩ, equipment iria cirekĩrwo kũu rĩ, nĩ ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩ? Thogora ũrĩa tũrarĩha nĩ ũndũ wa equipment icio nĩ cirarigana na wĩra na wĩra ũrĩa ciraruta? Nwanyita? Koguo no nginya tũrore value for money, tondũ nĩ tũratũmĩra mbeca nyingĩ mũno, but are we getting value? That is the issue. Gwĩ gakundi gakoretwo kũrĩa, ndigũkũmeta othe, kũrĩa Senate, makareherwo gavana ungumĩtie mamothuthurie. Gwĩcigo gĩkorwo na komiti ĩrĩa ĩkĩappointagwo ya kũruta wĩra ũcio. Gwakora komiti ĩyo rĩ, ndĩnatũteithia mũno, tondũ gavana nĩ acoka arekererio na nĩ makwarorwo nĩ EACC nĩ arĩte kanyamũ, no athiĩ kũrĩa makoiga nĩ twaga kĩrĩa arĩte, tondũ rĩngĩ nĩ makĩonwo kando. Ndikanĩrona ta Senate ĩratũteithia mbaũ harĩ gũkũria makaunti maitũ. Well, across the board, to Senate peke yake, ũngĩrora ona kũrĩa National Assembly. Assembly, ona county assemblies, gukoretwo na problem ya atĩ audit committees kana oversight committees nĩ ciraruta riboti nyingĩ mũno, cigaikara sittings nyingĩ, cigatũmĩra mbeca nyingĩ, but report icio rĩ, gũtirĩ kĩndũ cirateithia, tondũ gũtirĩ report ona ĩmwe yumĩte any office ĩteithĩtie gũ prosecute kaũndũ. The problem nĩ ũhoro wa ciama, tondũ rĩu rĩ, yes, we ta Wathimba rĩ, nĩ ũrona haha hena ũici, no nĩ ũkwĩrwo nĩ mũnene wa kĩama, gavana ũcio ndarathiĩ, no nginya ika Ndeciria ona raia rĩ, no ĩ participate. Nĩ mũndũ witũ ũrahũrwo, wanyu arokire mũrarekereria. Beyond kĩama, mwananchi wa kawaida anjagia kuga atĩ nĩ mũndũ witũ ũrahu, tondũ rĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ amarehaga kĩrĩa raia rĩ makorwo me hamwe. Koguo rĩu no nginya tuge atĩrĩrĩ, waiya wĩ wika, kĩama gĩtikũrũgama nawe na andũ matikũrũgama na Nawe. Na the only way tũngĩka ũguo rĩ, nĩ twanjie kũrehe andũ othe mararũgama iti kamweke ga gũcagũrwo ona nikuo platform. Ndũkanjagũre tondũ ndĩna kĩama kĩa UDA kana Jubilee kana ODM, ũnjagũre tondũ ndĩ Wathimba, niĩ ndĩrarũgama independent. Koguo ona ndathiĩ kũrĩa bunge rĩ, gũtirĩ kĩama gĩkanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa tondũ nĩ araiyire rĩ, no ndũka ũrora mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo wĩ senator wa independent, wathiĩ harĩa gũtirĩ kĩama ũrabĩba we. Gũtirĩ. Warora niĩ mehia. Ngabĩba na Ikuru na Kenyans, tondũ rĩu no nginya ndũgame hena sheria tũgathondeka ka affect Kenya ng'ima, wanyita? No at the heart of my leadership nĩ mũndũ wa Naikuru. Na wĩna mangavana ũrĩa ũgoka nĩ mũkarutania nake wĩra, mũtigakorwo na mbara? As long as mũndũ ũcio ndarĩ na ungumania arenda twĩke rĩ, tũgũkĩhĩtanĩria nĩkĩ? Na niĩ ndirĩ na bata na gĩtĩ gĩake, niĩ ndĩrarũgama ta senator na ndĩrenda gũcagũrwo nĩ ũndũ wa One term. Ingĩheo term ĩngĩ nĩ tondũ ndaruta wĩra. Only one term. Ona CEO meragwo ũngĩkorwo ndũngĩruta wĩra ũcio na mĩaka 5, na ũngĩongerera ũngĩ 5 ndũngĩ. No ũngĩonekana 5 nĩ waruta wĩra rĩ, no wongere. Yes. Okay. Rora kamera ĩno ũmere why you? Niĩ njĩtagwo engineer Wathimba na ndĩrarũgama gũtuĩka senate nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, number 1, Nakuru County ĩna potential nene mũno ya economy, na no nginya twanjie gũtũmĩra potential ĩyo gwĩkũria ithuĩ ta andũ a Nakuru. Nĩ kĩndũ ndĩrega gĩtagwo shared economic prosperity, na nĩyo ndĩrenda gũka tũrutane wĩra na atongoria arĩa angĩ. Twanjie kũrora kĩrĩa gĩothe gĩ gwitũ Nakuru, whether nĩ ũrĩmi, whether nĩ industry, whether nĩ kũruta mwaki ũyũ tũraruta, whether nĩ mabarabara marĩa me kũu, na biacara icio ciothe ciĩ Nakuru, tũciteithie cikũre, na cirakũra cigĩtũteithagia ithuĩ andũ a Nakuru kamũira citeithĩtie andũ arĩa angĩ. Number 2, nĩ ndĩrenda kũrũgama na ũhoro wa gũcenjia ũhoro wa ũtongoria. Ũhoro wa gũcagũraga atongoria magathiĩ kũhara na thaa cio rĩ, tũtige. Atongoria no nginya magaikaraga hamwe, makaria na ruga ĩmwe ya gũ-support andũ aitũ a Nakuru. Ũhoro wa gũcagũraga andũ marathiĩ kũhũrana nĩ tũtige. Number 3, gĩtũmi gĩa gũtuĩka senator wa Nakuru. Ũmenye Nakuru kwĩna kabira nyingĩ mũno. Kwĩna Kalenjin, Gĩkũyũ, Baruhia, Jaluo, andũ othe maumĩte Kenya. Other than Nairobi, Nakuru nĩyo county yake ĩgũkorwo na reflection ya bũrũri wothe wa Kenya. Koguo no nginya tũikare na thayũ. Na thayũ umaga na atongoria. Koguo ndĩrarũgama ta senator nĩguo hote gũ promote peace and security kũrĩa gwitũ Nakuru. Anake aitũ nĩ maraingĩra maũndũ-inĩ ma criminal activities nĩ ũndũ wa kwaga wĩra. Koguo rĩ, niĩ ta senator ndĩrenda gũ promote ũhoro wa gũteithia anake aitũ mone mawĩra ma bata nĩguo matiaingĩre ũhoro-inĩ wa ũkora. Ndĩna 3 pillar agenda ĩrĩa ndĩrauga nĩ economic prosperity, transformative leadership na peace and security. Niĩ mũngĩhe kamweke kau ndĩ Wathimba nĩ ngũrũgama na inyuĩ andũ a Nakuru County na hote gũcenjia ũrĩa tũrutaga wĩra ta atongoria a kĩsiasa. Asante sana. All right. So thank you so much. Engineer ndona nginya wina posta na ndigwe nginya andũ independent mena rũri rwao. Yes. Rũri rwaku nĩ Rwakwa nĩ rũri- engineer. Okay. Rwakwa nĩ engineer Wathimba. Okay. Maendeleo sure. Wow. Ku make sure maendeleo marĩa maroka gwitũ Nakuru nĩ mama. Koguo harĩa makona kĩndũ kĩhana stamp. Yes. Mũhũri. Mũhũri. Wĩna andĩkĩtwo engineer Wathimba. Maendeleo sure. Yes, maendeleo sure. Very good. Asante sana. Rĩu koguo rĩ, tofauti yaku na arĩa angĩ othe mararũgama nĩkĩ? Maybe nĩ wega mũndũ ũyũ akĩmenye nĩgetha ndakauge atĩ no kĩama. Number 1, ndiroka ta Wathimba, ndiroka na kĩama. Na number 2, ndiroka kũhũrana na mũndũ. Ndiroka tũruta wĩra na atongoria othe megũcagũrwo. Whether mũgũcagũra Kamau ka Njoroge kana Moses kana ũrĩa ũngĩ, niĩ ndĩ ready kũruta wĩra na mũndũ wothe wa njikũ egũcagũra. Ũguo ndũrehocia kĩama-inĩ. Ndirĩ We woka kĩama-inĩ. kũruta wĩra, Ndoka ndũnehocia. kũruta wĩra na ndaka kũruta wĩra na ũrĩa wothe wa njikũ ekũhe kamweke ga kũruta wĩra na ithuĩ. Number 3, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Nakuru County no nginya twanjie kwaria ta Nakuru. Tũtige gũthimagwo na county iria ingĩ cia Mount Kenya. Ũmenye atĩrĩ, twĩna kura hakuhĩ mirioni 1. Population itũ nĩ mirioni igĩrĩ na kĩndũ. Twĩna so much resources. No ona gĩtĩ kĩa cabinet secretary tũtirĩ twanengerwo na kĩmwe. Tũheagwo tu assistant minister na tũngĩ tũrĩa tũnini. Andũ a Nakuru no nginya mwĩtie kĩgĩna kĩanyu kũringana na wĩra ũrĩa mũraruta. Mwĩna contribution nene ya economy, mwĩna kura nyingĩ mũratwara kũrĩa thirikari-inĩ, na tondũ nĩ marenda support yanyu, ona inyuĩ makũhe kĩrĩa mũrenda. Wow, ngwĩciria ũkorwo wĩ senator wa mbere wega rungu rwa Nakuru City. Yes. Ĩ senator ũrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ enjoy mĩaka 5 mĩega. Ya city. Tũkĩrĩkia biũ, ũngĩenda governor ũhana atĩa? Tũtekũmagweta na marĩtwa. Ingĩenda atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarora atĩrĩrĩ, that ndararora mũndũ ũcio ũngĩ macagũrĩtwo nake ahana atĩa. Eri kũruta wĩra nake. Eri gũthikĩrĩria MCA na mathĩna make. Na kũnyitanĩra na MCA ũcio marehe maendeleo. Governor ũramenya atĩrĩ, MP ena kĩgĩna gĩake gĩtagwo kĩa CDF. Nake governor ena kĩgĩna gĩake kĩa development. Nĩ atĩa mangĩnyitanĩra Hamwe ta atongoria marehe maendeleo kwĩ Wanjikũ. Wanjikũ. Ingĩenda gavana ũrarora atĩrĩrĩ, beyond kĩama kĩrĩa acagũrĩtwo nakĩo, beyond personality yake, e ready ku champion interest ya Wanjikũ. All right. At the end of the day, tũngĩrora ũguo maũndũ rĩ, whether umĩte kabira fulani kana ndũrĩrĩ fulani, wĩra nĩ ũkũrutĩka, tondũ at the end of the day twacagũrirwo Wanjikũ na Wanjikũ nĩwe twandĩkĩte wĩra tũmũrutĩre wĩ wĩra. Yes. Mũikari wa kũrĩa Naikuru, ngwĩciria nĩ wamenya nũ ũrathura, tondũ tabarĩra ĩno ĩtagwo Menya Nũ Ũrathura, na ngwĩciria nĩ wakĩigua na wataũkwo wega kĩrĩa kĩngĩtũma ũcagũre Injinia wa Thimba Crispus Anthony ta seneta wa kũrĩa Naikuru, ũrĩa wahe wĩra wa oversight, athiaga kũrorera maũndũ ũrĩa gavana areka, agacoka agakũrehera riboti, agakwĩra haha na hana na hana gavana ndarathiĩ wega, akamwĩra ĩhĩ gavana, tũtigũthiĩ ũguo, ĩno nĩ kaunti ti yaku, nĩ itũ ithuothe. Ũguo kũngĩkinya biũ biũ nĩ waigua Engineer wa Thimba nĩwe mũndũ ũrĩa ũrabatara nĩ ũndũ wa nginya gĩthomo kĩrĩa enakĩo na meciria marĩa arĩ namo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, nĩ wakĩmũhe kura, wakĩmenya nĩ ũrathura rĩu. Thank you so much, mheshimiwa. Thank you, Baruthi, nĩ ũndũ wa kũhe kamweke. Na nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno wanjĩtie ya kwarĩria Kenyans mamenye mũtongoria nĩ mĩega mũno, tondũ kanyamũ gaka ũnengeretwo getagwo media nĩ ga powerful mũno, nĩ gegũcenjia mindset ya andũ, meciria ma andũ, na tũhote kũruta wĩra, tondũ ona niĩ ingĩtongoria andũ maramenya wĩra wakwa rĩ, nĩ mekũhoteithia kũruta wĩra ũcio. Nĩguo, nĩguo. No ingĩtongoria andũ mataramenya, na we nowe ũngĩhota kũmateithia kũmenya ũtongoria ũhana atĩa na kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũ-expect thĩinĩ wa ũtongoria. Asante Na sana. Ngwĩciria wathiĩ ũngĩkĩingĩra rĩ, advocate ũhoro wĩgiĩ kũrehe WiFi Nakuru City. Reason being, andũ aingĩ matũrũmagĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo na data. Ko tũngĩmahũthĩria tondũ nĩ maraga data makorwo na WiFi rĩ, ona mũkĩarĩrĩria hihi ona bũrũri ũkĩ adopt ũndũ ũcio rĩ. Ta rĩu kĩndũ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ, harĩa tũrathiĩ rĩ, economy yothe ĩ in what we call digital economic space. Ũtarĩ na digital connectivity, we outside the economy. Net. Koguo one of the rights tũkwenda kũ champion nĩ access to internet, ũrĩa tũrugaga access to water, access to healthcare, access to roads, access to internet, internet. Connectivity. Na actually ũngĩrora mabũrũri marĩa maingĩ matwĩroragĩra kũrĩa Middle East, ngĩthiĩ kũu ta bũrũri ta US, Mena access. UK, Germany, kũu guothe mena access. O ũrĩa marehagĩrwo thitima noguo marehagĩrwo internet. Internet na ĩgatuĩka affordable. So thank you so much, mũroreri wa Barothi wa Thayo TV. Tuma na Engineer wa Thimba kuma kũrĩa Naikuru, nĩ mũciarwo wa kũu na nĩ wakĩigua nĩ mũthomu, tondũ gĩtĩ kĩu tũrenda kũnengera mũndũ mũthomu nĩ wararũgama seneta kũu. Rĩu nĩ wamũmenya, nĩ ũkamũcagũra. Rĩu hau ndikwenda ũnjokerie, we nĩ wagũtua itua. Thank you so much, mheshimiwa, and may God bless you so Thank much. you so much, and thank you so much. All right. And we'll continue supporting you. Thank you so much. Karibu sana. Thank you.